Riboti ĩgiĩ mũtumia wa mbere wa Muigai wa Njoroge gũkorwo agĩtiganĩria kĩhiko gĩake no ĩthiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũra mwaki mũnene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũguo nĩ thutha wake gũkorwo akĩanĩrĩra thĩinĩ wa interview ĩmwe kũrĩ ũguo mwena wa Kameme FM marĩ na mũthoni wa Kĩrumba atĩ ye nĩ akorirwo agĩtiganĩria kĩhiko gĩake, na thutha wa gũkorwo akĩrĩkia interview nĩ akorirwo agĩkĩra gabica na akorwo akiuga atĩ peace is paramount. Thĩinĩ wa gabica gaka nĩko gatũmĩte mũtumia wa kerĩ wa Muigai wa Njoroge gũkorwo agĩtũgĩria ikinya rĩrĩ rĩa Njeri gũkorwo akĩeherera kĩhiko gĩake. Gĩquote ũrĩa akorirwo akĩandĩka nĩ atĩ congratulations babes for walking away from toxic marriage. Peace is paramount. Agacoka agekĩra tũimoji twa gũtheka. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana a Kenya makĩrigithio nĩ ũhoro ũyũ na maũndũ magĩkinyire haha atĩa. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Ĩ hihi Muigai wa Njoroge agũkorwo akĩ-address ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Gũkũ nĩ Waikeno TV, tũcemanie in my next video.